Ndakugegia muthikiriria ritwa riakwa njitagwo David Mbugua na muthenya wa umuthi ni tuguthie na mbere na Bible study ya Gikuyu na umuthi tugukorwo tukiruta uhoro wa matuhuhu mugwanja maria makurigiriria. Matuhuhu maya mugwanja mandikitwo thiini wa kuguririo 15 na 16. Ni ndirakunyita ugeni muno, reke ituhoe. Ni wega Mwathani Jehova Ngai ithe witũ wa igũrũ nĩ ũndũ wa ihinda rĩrĩ watuhe. Turenda kwiruta uhoro uria wi thiini wa kuguririo 15 na 16 ukonie matuhuhu, na ni turahoya tume Roho waku mutheru nigetha tutaurire, tutaukirwo na twiharirie ni undu wa ritwa rĩa Jesu Kristo Mwathani na Mũhonokia witũ. Amen. Matuhuhu mugwanja maria makurigiriria tugwambiriria guthoma thiini wa kuguririo 15 muhari wa mbere nginya muhari wa 3, na ni nguthoma. Ngicoka ngiona uriro ungi iguru, uriro munene uri igegania, na ni araika mugwanja mena matuhuhu mugwanja maria makurigiriria, ni gukorwo nimo makuhingia marakara ma Ngai. Ningi ngiona tari iria ria mai rihana ta gicicio ritukaine na mwaki, na waria moimite kwi nyamu iria na kwi muhianano wayo na kwi namba ya ritwa riayo matoranitie. Ngimona marungie rutere-ini rwa iria riu riahanaga ta gicicio mena inanda cia Ngai cia mugeto. Nao ni kuina mainaga rwimbo rwa Musa uria ndungata ya Ngai na rwimbo rwa gaturume, makoiga maundu maku maria wikite Mwathani Ngai we mwene hinya wothe ni manene na ni makugegania mithiire yaku. We muthamaki wa tene na tene ni ya kihoto na no yama. Ni amagatorania. Ngai ambiriirie na kuonania aria magatorania matorie nyamu na muhianano wayo, na matoranie he namba ya ritwa riayo. Nao ni aria mehokete mawira ma Mwathani Ngai we mwene hinya wothe. Ugithoma thiini wa Korintho wa mbere 15 muhari wa 57 haratwira, no riri Ngai arogathwo ariwe utumaga tutoranie na undu wa Mwathani witu Jesu Kristo. Nayo ibuku ria Johana wa mbere 5 muhari wa 4 na wa 5 igatwira, ni gukorwo kiria giothe giciaritwo ni Ngai ni gitoragia uhoro wa guku thi, naguo utoria uria utoretie uhoro wa thi ni atiri ni gwitikia gwitu. Uria utoragia uhoro wa guku thi no tiga o uria witikitie ati Jesu niwe muru wa Ngai. Andu aria magatorania matigatorania ni undu wa hinya wao o ene, no makatorania ni undu wa gwitikia thakame ya Jesu Kristo, ni undu wa gwitikia ciiko njega cia Jesu Kristo iria ekire nicio citumaga tuhonokio, no ti ciiko citu njega itumaga tuhonokio. Tuhonokagio ni undu wa gwitikia na kwihoka thakame ya Jesu Kristo, nacio nio magatorania. Murango wa thari ukahingwo ri? Kiu ni kiuria kimwe tukwenda twiyurie. Ugithoma thiini wa kuguririo 15 muhari wa 5 guthii nginya muhari wa 8 haratwira, na thutha wa maundu macio ningi ngirora, nayo hekalu ya hema ya uira iria iri iguru ikihingurwo. Nao araika acio mugwanja mari na matuhuhu maria mugwanja makiuma kuu hekalu iyo thiini, mekirite matama magatani matheru makengu na makeoha micibi ya thahabu githuri. Na ciumbe iria inya imuoyo, kimwe gikinengera araika acio mugwanja bakuri mugwanja cia thahabu ciyuire marakara ma Ngai uria uturaga muoyo tene ona tene. Nayo hekalu ikiyura ndogo yumite riri-ini wa Ngai na uhoti-ini wake, na gutire mundu wahotaga gutonya thiini wa hekalu kinya matuhuhu macio mugwanja ma marakara macio mugwanja mathire. Riria Jesu aririkia gututhaithanirira, hekalu ya matu-ini ni kuhingurwo iri hingurwo, haroiga ikihingurwo, nake Jesu oime arikia wira wake. Haratwira na gutire mundu wahotaga gutonya thiini wa hekalu
gutire kuingira ringi cira wothe urikorwo ni mutwe ihinda ria kuiguirwo tha rithire. Umuthi Jesu mbere ya giti kia Ngai giatha agituthaithanirira, na hindi iria murango uri hingurwo no ime ihinda, uguo ni kuga ihinda ria gututhaithanirira ni riathira na murango wa tha ni wahingwo. Thoma thiini wa Kuguririo 22:11 haratwira uria utari muthingu ni ature ekaga maundu maria matari ma uthingu, nake uria mwithukia ni ature ethukagia, ningi uria muthingu ni ature ekaga maundu maria ma uthingu, nake uria mutheru ni ature o agitheragio. Uguo ni kuga hindi ni iri kinya, hindi ria Jesu ariuma mbere ya giti kia Ngai giatha, uria muthingu athie na mbere gutura o agitheragio, nake uria wikaga maundu matari ma uthingu athio na mbere, ni tondu hatire ihinda ringi ria kwirira, murango wa tha ni urikorwo wahingwo. Murango wa tha ri ukahingwo niki, kana murango wa tha no uhingwo? Ririkana ngerekano iria tuhetwo thiini wa maandiko ni thiini wa hindi ya Nuhu. Murango wa thabina ni wakinyire handu ukihingwo. Luka 17 muharu wa 26 iratwira, ningi o ta uria gwakinyire matuku ma Nuhu, no taguo gugatwika matuku ma muru wa mundu makinya. Nuhu arikia kuhunjia miaka miingi, ahunjagiria andu na matiaiguire kiugo giake, metikire gutonya thabina. Riria mbura yoirire, murango ni wahingirwo, na andu ni mendaga gutonya na ni mageragia gutonya, no magikora murango ni muhinge, na noguo murango wa tha urikinyirirwa ni handu uhingwo. Matuhuhu makambiriria ri na makambiriria atia? Tareke tuyurie ciuria icio. Matuhuhu ri makambiriria atia? Matuhuhu makambiriria o rimwe na marumanirire na ihenya. Ituhuhu ria gatano rigakora andu magicaya ni ironda cia ituhuhu ria mbere. Matuhuhu maya maihinda ria kurigiriria matigatuma mundu erire, tondu roho wa Ngai agakorwo eheretio na murango wa tha ukahingwo. Wathoma thiini wa Kuguririo 16 kwambiriria 9 nginya 11 haratwira ati andu magakorwo magiturwo ni ironda cia ituhuhu ria mbere makireherwo ituhuhu ria gatano. Tathikiriria uigue. Andu magikihia ni urugari munene, magakirumaga ritwa ria Ngai mwene hinya na gwatha matuhuhu macio, na matigana kwirira mamugoce. Wa gatano akionereria bakuri yake giti kia unene kia nyamu iria kuria yathanaga. Gugigikirwo nduma, andu magitanuka nimi ciao ni undu wa ruo. Muhari wa 11 agatwira, na makarumaga Ngai wa iguru ni undu wa maruo maria mekuigua na ni undu wa ironda ciao, na matigana kwirira ni undu wa ciiko ciao. Uguo ituhuhu ria gatano rigakorerera andu magithinika ni ituhuhu ria mbere. Koguo ri matuhuhu makambiriria magathie matwaranite na ihenya. Ugiringithania na matuhuhu ma macoro mugwanja na matuhuhu mugwanja ma kurigiriria, no wone matuhuhu ma macoro mugwanja, na ni undu urikitie kuhituka na ni undu tuthomete, wone ati matuhuhu ma macoro mugwanja matiari thi yothe, mari o handu hamwe uthamaki wa Roma. Matuhuhu ma macoro mugwanja makuire ihinda iraihu muno, tondu ni kuma miaka magana. Ungithoma thiini wa maandiko maratwira ati matuhuhu ma macoro mugwanja ni mari na ihinda ria andu kwirira, no utiganu wa macoro macio mugwanja ma matuhuhu mugwanja, utiganu wa matuhuhu ma macoro mugwanja na matuhuhu ma ihinda ria kurigiriria ni ati matuhuhu ma ihinda ria kurigiriria magakorwo methi yothe,
na magakua ihinda ikuhĩ, na andũ matigakorwo na kamweke ga kwĩrira. Ta wĩririkanie ũhoro wa macoro 7 marĩa twĩrutĩte ũhoro wamo, na nĩ maũndũ marĩkĩtie kũhĩtũka. Nĩ tuonire ũhoro wa coro wa mbere, nĩ andũ metagwo, nĩ tuonire atĩ ũhoro wa coro wa mbere nginya wa kana nĩ Ngai akĩherithia Western Roman Empire nĩ tondũ wa kũhoya ndaimono na mĩhianano. Tondũ nĩ mahoyaga mĩhianano ya thahabu, ya fedha, ya rũthuku, ya mahiga na ya mĩtĩ. Ningĩ ũragani, ũrogi, ũmaraya na ũici. Icio nĩcio itũmi iria ciatũmire Ngai arehe matũhũhũ ma macoro 7. Coro wa mbere na njĩra nguhĩ nĩ andũ metagwo Goths magĩũka thĩinĩ wa Western Roman Empire. Coro wa kerĩ nĩ andũ metagwo Vandals. Coro wa gatatũ nĩ andũ metagwo Huns. Coro wa kana nĩ hĩndĩ ĩrĩa mũndũ wetagwo Odessa okire na akĩnina ũthamaki wa Roma, akiuga athamaki a Roma nĩ mathira. Coro wa gatano na wa gatandatũ nĩ Ngai akĩrehithĩria Eastern Roman Empire matũhũhũ, no gĩtũmi kĩu nĩ tondũ wa kũhoya ndaimono na mĩhianano na ũragani na ũrogi na ũmaraya na ũici. Coro wa gatano nĩ hĩndĩ ĩrĩa Ithĩramu rĩokire Byzantine Empire na rĩkĩambĩrĩria kũmahũra na kũmaherithia. Coro wa gatandatũ nĩ hĩndĩ ĩrĩa itũũra rĩa Constantinople na nĩrĩo itũũra rĩrĩa rĩarĩ inene thĩinĩ wa ũthamaki ũyũ wa Byzantine Empire, hĩndĩ ĩrĩa itũũra rĩu rĩagũithirio nĩ Sultan wetagwo Mehmed II mwaka wa 1453. Rĩu nĩrĩo rĩarĩ itũhũhũ rĩa gatandatũ thĩinĩ wa macoro 7. Tũgĩthiĩ na mbere kwĩririkania, nĩ ũraririkana atĩ mathira macoro 6 marĩkia kũhĩtũka, coro wa 7 ũtanahuhwo nĩ hagĩire na ũrathi wa kabuku kahingũre. Macio nĩ maũndũ tũrĩkĩtie gũthoma kũgũrĩrio 10 kwambĩrĩria 8 nginya 10. No coro wa 7 ti mũhuhe, nĩ tondũ coro wa 7 nĩ gũcoka kwa Jesu. Rekei rĩu tũthiĩ na mbere na matũhũhũ 7 ma kũrigĩrĩria. Ngai akahũra andũ na matũhũhũ nĩkĩ? Ũngĩthoma thĩinĩ wa Isaia 24 mũhari wa 5 haratwĩra, ona thĩ nayo nĩ ta ĩgwatĩtio thaahu nĩ andũ arĩa mamĩtũũraga, nĩ gũkorwo nĩ magararĩte mawatho na makagarũra mĩtugo ĩrĩa ĩtuĩtwo ya kũrũmagĩrĩrwo, na magathũkia kĩrĩkanĩro kĩrĩa gĩa tene na tene. Isaia aroiga kĩrĩa gĩgatũma Ngai aherithie thĩ nĩ gĩtũmi kĩmwe, nĩ kwagarara watho wake. Gĩtũmi gĩa kerĩ nĩ kũgarũra mĩtugo ĩrĩa ĩtuĩtwo ya kũrũmĩrĩrwo. Zefania 1 mũhari wa 17 ĩroiga atĩa? Nĩ kũherithia ngaherithie andũ mĩnyamaro, nĩ kũrehithie ngarehithĩria andũ mĩnyamaro, o nginya mathiage makĩhambatagĩria ta tumumu, nĩ ũndũ nĩ mehĩtie Jehova. Nayo thakame yao ĩgaitwo thĩ ta rũkũngũ, onacio nyama cia mĩĩrĩ yao iteo o ta rũrua. Ũguo Zefania aroiga andũ makaherithio nĩ tondũ nĩ mehĩtie Jehova. Wathoma thĩinĩ wa maũndũ ma matukũ ma tene wa kerĩ 36 mũhari wa 15 na 16, hagathiĩ na mbere gũtwĩra gĩtũmi kĩrĩa gĩgatũma Ngai arehe matũhũhũ. Jehova Ngai wa maithe mao akĩmatũmĩra ndũmĩrĩri na tũnua twa atũmwo ake rĩngĩ na rĩngĩ, nĩ gũkorwo nĩ aiguagĩra andũ ake tha ona gĩikaro gĩake. Nao makĩnyũrũria andũ acio matũmĩtwo nĩ Ngai. Makĩmenereria ciugo ciake na makĩnyarara anabii ake, o nginya marakara ma Jehova makĩarahũkĩra andũ ake
na gũkĩaga kĩhonia. Ibuku rĩroiga kĩrĩa gĩgatũma Ngai aherithie andũ na matũhũhũ nĩ tondũ wa kũnyũrũria andũ acio matũmĩtwo nĩ Ngai, nĩ tondũ wa kũmenereria ciugo ciake, na nĩ tondũ wa kũnyarara anabii ake. Thimo 29 mũhari wa mbere ĩratwĩra atĩa? Mũndũ ũrĩa ũikaraga omĩtie ngingo thutha wa kũrũithio maita maingĩ akanangwo o rĩmwe na age kĩhonia. Ũguo Ngai nĩ ũndũ wa gũtwenda nĩ aikaraga hĩndĩ ciothe agĩtũtũmagĩra andũ a gũtwĩra maũndũ marĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka. No tũngĩmenereria ciugo icio, na kĩu nĩkĩo gĩtũmi kĩrĩa gĩgatũma Ngai arehe matũhũhũ, nĩ ũndũ wa andũ kũmenereria ciugo ciake na kũnyarara anabii yake na kũnyũrũria arĩa matũmĩtwo nĩ Ngai. Nĩ tondũ wa kũhoya andũ, matũhũhũ ma mbere marehirwo, na nĩ matũhũhũ ma mbere nĩ ũndũ wahĩtũkire. Matũhũhũ ma mbere ma macoro 7 marehirwo nĩ tondũ wa kũhoya ndaimono na mĩhianano na ũragani na ũrogi, ũmaraya na ũici. Kũguũrĩrio 9 mũhari wa 20 nĩwe twĩraga ũguo. Rĩu ũmũthĩ ũyũ rĩ, matũhũhũ makarehithio nĩ ũndũ wa kĩ? Kuongerera kũhoya mĩhianano na kuongerera ũragani na kuongerera kũhoya ndaimono. Nĩ twarĩtio ũhoro wa magongona, andũ gũthiĩ na mbere na gũkũngũĩra magongona marĩa marĩ ma ngai cia mĩhianano. Magongona ma Christmas, magongona ma Valentine, magongona ma mũthenya wa kiumia, magongona ma Easter. Macio marĩ magongona ma ngai cia mĩhianano, na Ngai nĩ atũkanĩtie ũhoro wa maũndũ macio. Ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ atĩ nĩ ũhoro wa kumbũrĩra mũndũ na kana kũmwĩta baba mũtheru. Ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ kwarĩria arĩa makuire ta me muoyo. Macio nĩ mamwe ma maũndũ marĩa magatũma Ngai arehithĩrie andũ matũhũhũ ma hĩndĩ ya kũrigĩrĩria. Matũhũhũ makambĩrĩria rĩ? Makambĩrĩria andũ a Ngai marĩkia gwĩkĩrwo rũũri na Jesu oima harĩa hatheru mũno. Thoma Kũguũrĩrio 7 mũhari wa 3. Akiuga atĩrĩrĩ, mũtikehie thĩ kana iria kana mĩtĩ kinya tũkorwo tũrĩkĩtie gwĩkĩra ndungata cia Ngai witũ rũũri mathithi mao. Nĩa magekĩrwo rũũri? Kũguũrĩrio 14 mũhari wa mbere. Ngĩcoka ngĩrora ngĩona atĩrĩ, nĩ gatũrũme arũngiĩ kĩrĩma-inĩ gĩa Sayuni, ena andũ 144,000 mena rĩtwa rĩake na rĩtwa rĩa ithe mandĩkĩtwo mathithi mao. Rũũri rwa Ngai rũgekĩrwo o arĩa magetĩkia ũhoro wa ma na metĩkĩre gwathĩkĩra maathani ma Ngai. Namba ya 144 nĩ ngerekano ya andũ acio etĩkia arĩa magakorwo muoyo hĩndĩ ĩyo ya matũhũhũ macio. Hĩndĩ ĩyo ya matũhũhũ macio 7 na ma mũico. Na andũ acio rĩ, 144 nĩ ngerekano ya nĩ namba ya ngerekano, na nĩ andũ arĩa magakorwo me muoyo hĩndĩ ĩyo ya matũhũhũ macio hĩndĩ ĩyo ya matũhũhũ macio 7 na matikahutio nĩ matũhũhũ macio. Na andũ acio nĩo Jesu agakorerera me muoyo agĩcoka hĩndĩ ya kerĩ. Tũthiĩ na mbere na kwĩyũria atĩrĩrĩ, rũũri rwa Ngai nĩ kĩ? Rũũri rũrũ andũ magekĩrwo rĩ, nĩgetha matikanyitwo nĩ matũhũhũ rĩ, rũũri rũu nĩ kĩ? Rĩrĩa wetĩkĩra gũtua itua kũrũmĩrĩra Jesu na kũrũmĩrĩra kiugo gĩake, Ngai ahũthĩraga hinya wa Roho Mũtheru nĩgetha ũhoro wa ma ũikare meciria-inĩ maku, we ũrũmie ma na wage kũinamĩrĩra nyamũ ĩyo na mũhianano wayo, kana wĩtĩkĩre gwĩkĩrwo ruoro thithi kana guoko na njĩra ya ũrutani mũhĩtanu. Ihinda rĩa kũrigĩrĩria Thabatũ, na nĩyo rĩathani rĩa kana, nĩyo ĩgatuĩka rũũri rwa Ngai, na
na niwe Ngai uria wombire iguru na thi. Uguo twoiga atia? Twoiga ati ihinda ria kurigiriria Thabato ya Ngai ya muthenya wa mugwanja niwe gakorwo iruri. Niwe gakorwo iruri. Kugwererio 14 muhari wa 12 ratwira atia? Hau niho harionekaga ukiririria wa andu aria amure, ni wa aria mamenyagirira maathani ma Ngai onaguo witikio wa Jesu. Efeso 4 muhari wa 30. Na riri mutikanaiguithie Roho Mutheru wa Ngai oru, owe uria mwekirirwo ruri niwe o nginya muthenya uria wa gukurwo ugakinya. Ririkana, wona wetikia uhoro uria wama na watua kurumirira, Ngai agagutumira Roho wake Mutheru agoka na agakuhotithia wathikagira maathani ma Ngai. Maathani ma Ngai akamandika thiini wa ngoro yaku na thiini wa meciria maku, na kuu nikuo gwikirwo ruri. Umuthiri Jesu eha na niki areka. Ahibirania 6 muhari wa 19 nginya 20. Na kirigiriro kiu ri twinakio tari nanga ya Roho, na kio ni gia kwihokeka na ni kirumu na ni gitonyete okuria thiini bariri engi ya gitama kiria kinene. Muhari wa 20. Okuria Jesu atonyire ni undu witu emutotongoria atuitwo muthinjiri Ngai munene o nginya tene o ta uria Melikisedeki atari. Umuthi Jesu mbere ya giti kia Ngai, uguo haria hatheru muno agituthaithanirira. Riu Jesu aratuthaithanirira ri, ikana ihenya itikia kiugo giake, uka umwitikie, ubura mehia maku, nake aguthaithanirire he Ngai umuthi ebere ya giti kia Ngai giatha. Ona ni tondu wona ehera murango watha no kuhingwo na mumatuhuhu mambiririe. Riria murango watha uri hingwo, Jesu oime mbere ya giti kia Ngai, oime haria hatheru muno mbere ya giti kia Ngai giatha, oima murango watha ohingwo ni twoiga uguo na mumatuhuhu mambiririe. Kiugo kiratwira atia thiini wa Hibirania 3 muhari wa 15? Umuthi mungigua mugambo wake mutikomie ngoro cianyu. Tuone matuhuhu maya ri magakorwo mahana atia? Matuhuhu maya ma hindi ya kurigiriria magakorwo mahana atia? Magaitwo thi na bakuri. Bakuri ya mbere ni kuguririo 16. Ciugo ici turacithoma thiini wa kuguririo 16. Bakuri ya mbere, andu magie na ironda thuku ina thina muno. Bakuri ya keri, iria-ini riria inene nario rituike thakame ta ya mundu mukuo. Bakuri ya gatatu, njui na ithima cia mai ituike thakame. Bakuri ya kana, andu mahie ni riua na urugari munene. Bakuri ya gatano, kuria nyamu yathanaga gwikirwo nduma. Bakuri ya gatandatu, mai ma rui rwa Farati mahwe mathire. Bakuri ya mugwanja ni gucoka kwa Jesu. Uguo matuhuhu ma mbere matandatu, hagacoka ituhuhu ria mugwanja ni gucoka kwa Jesu. Matuhuhu maya ni makinyu? Aca, matuhuhu maya matikinyite tondu murango watha ti mukinyu kuhingwo. Bakuri ya mbere, thithi na mbere gutariria, andu magie na ironda thuku ina thina muno, ni kuguririo 13 muhari wa 2. Nake uria wa mbere agithie akionereria bakuri yake thi, igigituma andu magie na ironda thuku ina thina muno, aria mari na ruoro rwa nyamu iria na mainamagirira muhianano wayo. Witikio wa andu othe ni ukagerio, na aria witikio wao ukehanda na uhoro uria wama no matakanyitwo ni ironda.
Ũngĩthoma thĩinĩ wa Korintho wa mbere 3:13 iratwĩra gũtirĩ hĩndĩ wĩra wa mũndũ o mũndũ ũtakoneka ũrĩa ũtariĩ nĩ ũndũ mũthenya ũrĩa nĩguo ũgatũma umbũke, nĩ gũkorwo mũthenya ũcio ũgakĩa ona mwaki, naguo mwaki ũcio nĩguo ũkageria wĩra wa mũndũ o mũndũ ũtũme ũmenyeke mũthemba waguo. Ũmũthĩ andũ no matũre moigaga mena ũhoro wa ma, matũre moigaga ũũ na arĩa angĩ makoiga ũũ, no kĩndũ kĩrĩa gĩkarehe kũmenyeka wega mũno nĩ hĩndĩ ĩrĩa matũhũhũ magoka, tondũ arĩa magakorwo matarĩ na ũhoro wa ma matikahota kwĩrũgamia. Arĩa magakorwo mena ũhoro wa ma nĩo matakanyitwo nĩ matũhũhũ maya. Thoma thĩinĩ wa Thaburi 91:7. Thaburi 91:7. Rwera-inĩ rwaku andũ no kũringa thĩ ngiri ng'ima, mwena waku wa ũrĩo magwe 10,000, nowe ndũngĩkuhĩrĩrio nĩguo. Ũguo rĩrĩa maũndũ maya magoka, andũ amwe nĩ makanyitwo nĩ ironda, no arĩa magakorwo mehokete ciĩko cia Jesu Kristo, arĩa magakorwo metĩkĩtie ũhoro ũrĩa wa ma, magekĩrwo rũũri mathithi mao, matikanyitwo nĩ ironda ici. Mbakũri ya kerĩ tũkũmĩnyitania na mbakũri ya gatatũ. Ũguo itũhũhũ rĩa kerĩ tũrĩnyitanie na itũhũhũ rĩa gatatũ nĩ tondũ nĩ ta makuhanĩrĩirie. Kũguũrĩrio 16:3 nginya wa 7, njĩtĩkĩria thome. Wa kerĩ nake akĩonereria mbakũri yake rĩrĩa inene, narĩo rĩgĩtuĩka thakame ta ya mũndũ mũkuũ, na kĩndũ o gĩothe kĩarĩ muoyo gĩgĩkua, iria ciarĩ thĩinĩ wa iria. Mũhari wa 4. Wa gatatũ nake akĩonereria mbakũri yake njũĩ-inĩ na ithima-inĩ cia maaĩ, nacio igĩtuĩka thakame. Na nĩ ndaiguire mũraika ũrĩa wa maaĩ akiuga atĩrĩ, we wĩ wa kĩhooto, o we ũrĩ ho na nowe warĩ ho, o we mũtheru, nĩ ũndũ wa gũtua ũguo. Amurĩ, o nĩ maitire thakame ya andũ arĩa amũre na ya anabii, nawe nĩ thakame wa mahe mamĩnyue, na noguo magĩrĩire. Ningĩ ngĩigua kĩgongona kĩoiga, ĩĩ nĩguo Mwathani Ngai mwene hinya wothe, matua maku no mama na ma kĩhooto. Ũguo itũhũhũ rĩa kerĩ na itũhũhũ rĩa gatatũ nĩ maaĩ ma iria na maaĩ ma njũĩ na maithima makahana thakame, kana magatuĩka thakame. Ũguo mbakũri ya kerĩ iria-inĩ rĩrĩa inene, narĩo rĩgĩtuĩka thakame ta ya mũndũ mũkuũ. Njũĩ na ithima cia maaĩ igĩtuĩka thakame. Tũrerwo atĩrĩrĩ, ihumo cia maaĩ mothe ma mabũrũri nĩ cikahutio na maaĩ matuĩke ta thakame. Maaĩ makahana ta thakame na magĩe na kĩhera ta kĩa mũndũ mũkuũ. No wĩyũrie hihi ũndũ ũcio nĩma no ũhoteke? Ũndũ ũcio no ũhoteke thĩ yothe, andũ maaĩ mahane thakame na magĩe na kĩhera ta kĩa mũndũ mũkuũ? Ũndũ ũcio nĩ wagĩrĩirwo nĩ kũwĩtĩkia atĩ ũhoro ũyũ nĩ ũgekĩka angĩkorwo nĩ wekĩkire bũrũri wa Misiri. Ũngĩthoma thĩinĩ wa Thama 7 mũhari wa 21 nginya 25, nĩ ũgũkora maaĩ gũtuĩka thakame na makĩgĩa na kĩhera na makĩrega kũnyuĩka nĩ wekĩkire kũrĩa Misiri hĩndĩ ya Musa. Ũtiganu no atĩ matũhũhũ ma Misiri marĩ o gĩcigo kĩmwe, no matũhũhũ ma mũico magakorwo me mabũrũri mothe. Nĩngũthoma Thama 7 mũhari wa 20 na 21. Namo maaĩ mothe marĩa marĩ rũĩ makĩgarũrũka magĩtuĩka thakame, nacio ciũngũyũ iria ciarĩ rũĩ igĩkua, naruo rũĩ rũkĩgĩa na kĩhera kĩũru, nao andũ a Misiri makĩremwo nĩ kũnyua maaĩ ma rũĩ, nayo thakame
ĩkĩiyũra kũndũ guothe bũrũri wa Misiri. Angĩkorwo ũhoro ũyũ nĩwekĩkire Misiri-rĩ, nĩkĩ gĩkagiria wĩkĩke thĩ yothe? Mbakũri ya kana, andũ makĩhĩa nĩ riũa na ũrugarĩ mũnene. Nĩ kũguũrĩrio 16:6 nginya wa 9. Wa kana nake akĩonereria mbakũri yake riũa, narĩo rĩgĩtĩkĩrio rĩcine andũ na mwaki. Riũa nĩ rĩkaruta ũrugarĩ ũtarĩ woneka mbere ĩyo, rĩcine andũ tarĩ mwaki. Ruo rwao rũgakorwo rwĩ rũnene mũno, matangĩke mũno na matikahorerwo. Andũ nĩ makaruma Ngai, no matikerira nĩ tondũ mũrango wa tha ũgakorwo ũhingĩtwo. Mũrango wa tha ũgakorwo wahingwo. Itũhũ rĩa gatano kana mbakũri ya gatano, kũrĩa nyamũ ĩrĩa yathanaga gũgĩkĩrwo nduma. Nĩ kũguũrĩrio 16:10 nĩ ngũthoma. Wa gatano akĩonereria mbakũri yake gĩtĩ kĩa ũnene kĩa nyamũ ĩrĩa kũrĩa yathanaga gũgĩgĩkĩrwo nduma. Andũ magagĩtanukaga nĩmĩ ciao nĩ ũndũ wa ruo. Ririkana rĩrĩa Misiri kwagĩire nduma thikũ 3 kwahanaga atĩa? Handũ hamwe kũgĩa nduma ti ũndũ mũgeni thĩinĩ wa maandĩko. Thoma Thama 10:21 nginya 22. Nake Jehova akĩra Musa atĩrĩ, tatambũrũkia guoko ũkũroria igũrũ, nĩgetha bũrũri wothe wa Misiri ũgĩe nduma ndumanu mũno, o ta ĩngĩhota kũhutio ĩiguo. Na kuo gũkĩgĩa nduma gũgĩtumana mũno bũrũri wothe wa Misiri mĩthenya 3. O ta ũrĩa Misiri hĩndĩ ya Musa kwagĩire nduma, hĩndĩ ĩrĩa Firaũni agirĩtie ciana cia Isiraeli ciinũke, gũkĩgĩa nduma, na kwagĩire nduma o kũrĩa andũ a Misiri maikaraga. Kũrĩa Aisiraeli maikaraga gũtiarĩ nduma. Ũguo no ũguo gũgekĩka kũrĩa nyamũ yathanaga gũkorwo kwĩ nduma, no kũrĩa kũngĩ gũtigakorwo kwĩ nduma. Ũhoro ũyũ-rĩ, nĩtwoiga ti mũgeni tondũ nĩ ũkũririkana hĩndĩ ĩrĩa Jesũ ambirwo mũtharaba-inĩ. Rĩrĩa Jesũ ambirwo mũtharaba-inĩ nĩ kwagĩire nduma, na hihi yahanaga atĩa? Tathoma thĩinĩ wa Mariko 15:33. Na thaa 6 ciakinya bũrũri wothe ũkĩgĩa nduma nginya thaa 9. Ũguo-rĩ, handũ no hagĩe nduma, handũ hamwe no hagĩe nduma, ũcio ti ũndũ mũgeni. Ũguo nĩ kuga kũrĩa nyamũ yathanaga nĩ gũgekĩrwo nduma, na rĩu rĩgakorwo rĩ itũhũhũ rĩa gatano kana mbakũri ya gatano. Ngai akarehere andũ itũhũhũ rĩa nduma nĩ tondũ wa kũrega thakame ya Jesũ. Ehia nĩ makona nduma ĩna ruo mũno nĩ tondũ wa kũrega gũthambio nĩ thakame ya Jesũ. Mbakũri ya gatandatũ kana itũhũhũ rĩa gatandatũ, maĩ ma rũĩ rwa Farati makĩhwa magĩthira. Kũguũrĩrio 16:12 nĩ ngũthoma. Wa gatandatũ nake akĩonereria mbakũri yake rũĩ rũrĩa rũnene rũrĩa rwĩtagwo Farati. Maĩ maruo magĩkĩhwa magĩthira, nĩguo njĩra ĩthondekerwo athamaki arĩa makoima na irathĩro rĩa riũa. Ũngĩririkana ũhoro wa Babylon ĩrĩa yarĩ ya tene, nĩ yarĩ na rũĩ rwetagwo Farati. Babylon ya tene ndĩngĩatũrire ĩtarĩ na rũĩ rwa Farati, rũrĩa hĩndĩ ĩrĩa rwahingĩrĩirio kana rũkĩgererio handũ hangĩ nĩ thũ. Hĩndĩ ya mũthamaki Belishazaru, ũthamaki ũcio no kũgwa wagũire. Ũguo ũteithio wa itũũra rĩa Babylon ĩrĩa yarĩ ya tene, rĩrĩa weheririo na ũteithio warĩ rũĩ, itũũra rĩu no kũgwa rĩagũire. Ũndũ ũmwe, Babylon ya kĩroho nĩ kanitha mũgũu, na nĩguo kanitha wa Catholic, na arĩ ake nĩo Protestants arĩa maregire ũhoro wa ma. Hĩndĩ ĩrĩa ũteithio wao ũkeherio, no kũgwa makagwa. Ũteithio wao ũkoragwo umĩte kũrĩ andũ, na thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 17:15 eroiga, maĩ namo macio wona hau
mumaraya ucio aikareire ni iruka cia andu na irindi na nduriri na miario. Uguo iruka cia andu na nduriri na miario, andu aria othe mateithagiriria kanitha wa Catholic na ari ake nio Protestants ni magakinyirirwo ni handu meherie uteithio wao. Rui rwa Farati rweherio ruhwe. Andu aria mateithagiriria bururi Babyloni, na Babyloni twega ni utongoria wa kanitha wa Catholic, o rimwe ni makeheria uteithio wao na magarurukire na maugaruruke kinya ugwe. Riu nirio ituhuhu ria gatandatu ni kuhwa kwa rui rwa Farati, na ni twatariria ati mai ni andu. Rui rwa Farati niruo rwateithagia itura ria Babyloni ya tene, na rungihwa itura riria rwacenjirio haria rwageragira itura no kugwa riaguire. Uguo uteithio wa Babylon riria keherio no kugwa kagwa. Kuguririo 16 muhari wa 13 nginya 14 reke tutaririe na ningomba thome. Ninge ngiona maroho matatu mathuku makiuma kanua ka ndamathi eria na kanua ka nyamu na kanua ka murathi uria wa maheni matariĩ ta ciũra. Amu macio ni maroho ma daimono maringaga ciama, ni kuma moimaga magathie kuri athamaki a mabũrũri mothe makamonganirie bara ya muthenya uria munene wa Ngai mwene hinya wothe. Undu uyu urekika kuguririo 16. Undu uyu urekika ituhuhu riri ria gatandatu. Na niturona uhoro wa maroho matatu mathuku. Ketwambe twiyuria atiriri, ciama ikaringwo nu? Amu macio ni maroho ma daimono maringaga ciama. Uguo maroho ma daimono nimo makaringa ciama. Maroho ma daimono nimo makaringaga ciama. Na maroho macio magakorwo moimite kanua kau, kanua ka ndamathia, kanua ka nyamu na kanua ka murathi uria wa maheni. Ndamathia ni modern spiritism kana paganism. Nocio ni witikio wa ngomi. Daimono ni witikio wa ngomi. No, nigucokera. Ndamathia ni witikio wa ngomi. Nyamu ni papasi, ni utongoria wa kanitha wa Catholic. Nyamu ni utongoria wa kanitha wa Catholic. Murathi uria wa maheni ni apostate Protestantism, ni ngwataniro ya makanitha ma Protestants. Uguo acio atatu twagweta, ndamathia, nyamu na murathi uria wa maheni nio magakorwo na daimono iria ikaringaga ciama. Twĩririkanie ũhoro wa Shaitani muhitithania. Shaitani uria akoragwo muhitithania. Miaka yothe Shaitani atũraga akararagia Ngai na ndendaga tuhonokio na ahuthiraga maundu matatu. Miaka yothe Shaitani ahuthiraga maundu matatu. Wa mbere ni kuhuthiriria, wa keri ni kuhenereria, na wa gatatu ni kuherithia. Kuhuthiriria ni githungu ni kuga compromise, ni gwika undu uhana tari guo no tiguo. Ni thabatu ihana tari o no tio. Ni ubatithio uhana tari guo no tiguo. Ni witikio uhana tari guo no tiguo. Iyo ni njira imwe ya Shaitani ahuthagira kuhenia andu kana kuhitithia andu, na niyo twoiga ni kuhuthiriria. Njira ya keri ni kuhenereria, na githungu ni kuga coercion. Kuhenereria ni kumakia na kwiranira iundu itariho. Ukamakio, ukerwo ni ukahia ni mwaki wa tene na tene, na maandiko matiroiga uguo. Ni ukahia ni mwaki utakahora, na maandiko matiroiga uguo. Koguo rehe bia, rehe muhothi, rehe kina, nigetha tukuohore.
rehe kĩna nigetha wohorithio. Kũu nĩ kũhenereria, na nĩ njĩra ĩmwe Shaitani ahũthĩraga ya kũhĩtithia andũ. Njĩra ya gatatũ nĩ kũherithia, na kũherithia nĩkuo gwĩtagwo persecution. Na persecution nĩ rĩrĩa ũrahũrana na andũ hatarĩ kĩhoto. Ũkahũrana na andũ no mena kĩhoto, nĩ ũndũ wa kĩhoto kĩu mena kĩo, ũkahũrana nao, ũkamahũra. Kũu nĩ kũmaherithia, kũu nĩ kũherithania, na nĩ njĩra ĩmwe Shaitani ahũthĩraga. No rĩrĩ, ihinda rĩa kũrigĩrĩria rĩ, Shaitani nĩ akongerera njĩra ĩngĩ ya kũhenia andũ, kana njĩra ĩngĩ ya kũhĩtithia andũ, na njĩra ĩngĩ ya kũhenia andũ, na nĩyo kũhĩtithia. Matukũ ma kũrigĩrĩria, Shaitani akahũthĩra kũhĩtithia na njĩra nyingĩ, na njĩra ĩmwe akahũthĩra nĩ anabii a maheni na ũhoro wa kũringa ciama. Kũguũrĩrio 12 mũhari wa 9, nayo ndamathi ĩyo nene ĩkĩharũrũkio nĩyo nyamũ ya thĩ o ĩrĩa ya tene, na noyo ũrĩa wĩtagwo mũcukani na agetwo Shaitani, ũrĩa ũhĩtithagia kĩrĩndĩ gĩa thĩ gĩothe. Ũguo Shaitani nĩwe ũhĩtithagia kĩrĩndĩ gĩa thĩ gĩothe, na ihinda rĩa kũrigĩrĩria rĩ, akahĩtithia andũ akĩhũthĩra anabii a maheni na ũhoro wa kũringa ciama. Thoma Mathayo 24 mũhari wa 24. Haratwĩra atĩa? Nĩ ũndũ nĩ gũgokĩra makristo ma maheni ona anabii a maheni, nao monanie ciama nene ona morirũ, nĩguo mahĩtithagie ona arĩa amũre ũngĩkorwo ũguo wahoteka. Mahinda ma kũrigĩrĩria, Jesu oigire atĩ nĩ gũgokĩra makristo ma maheni, nĩ gũgokĩra anabii a maheni na monanie ciama na morirũ nĩgetha mahĩtithie. Nĩ wega atĩ matukũ makinya na no ta makinyu, nĩ tondũ nĩ wambĩrĩirie kwĩyonera maũndũ macio. Ndaimono na ngomi ikahingũrĩrwo na cikambĩrĩria gwĩka maũndũ morirũ. Ũndũ ũyũ nĩ ũkeyonania mũno makĩria ihinda rĩa kũrigĩrĩria, ndaimono na ngomi ciambĩrĩrie kuonania morirũ. Ciama ikaringagwo nũ? Nĩ twathoma Kũguũrĩrio 16 mũhari wa 13 na 14. Amu macio nĩ maroho ma ndaimono maringaga ciama. Na nĩ twoiga ũhoro wa ndamathia, nĩ twoiga ũhoro wa nyamũ na mũrathi ũrĩa wa maheni. Nĩ harĩ ibuku rĩtagwo Mbara Nene, na rĩtaragĩria ũhoro ũyũ atĩa. Rĩtarĩirio na nĩ ngwamba kũrĩgweta, rĩtagwo The Great Controversy Chapter 36. Rĩtagwo The Impending Conflict. Thiũthome. Arĩa makanyitwo nĩ matũhũhũ makoigaga atĩ Ngai aramarehithĩria nĩ ũndũ wa andũ amwe kũrega kũhoya mũthenya wa Kiumia, na mambĩrĩrie kũherithia arĩa magakorwo makĩmenyerera maathani ma Ngai na arĩa magakorwo makĩmenyerera thabatũ ya Ngai. Ahunjia arĩa me ngumo mũno nĩ makarathaga ũrathi wa maheni na magagĩkagĩra ũhoro ũcio ũira na ciama cia ndaimono. Ũguo tũrerwo atĩrĩrĩ, atĩ ihinda rĩa kũrigĩrĩria hĩndĩ ĩyo matũhũhũ magaoka, andũ makoiga atĩ matũhũhũ mararehwo nĩ Ngai nĩ tondũ wa tũmũndũ tũtũ tũtahurũkaga mũthenya wa Kiumia. Koguo maingĩrĩre andũ arĩa mamenyagĩrĩra maathani ma Ngai na arĩa mamenyagĩrĩra thabatũ ya Ngai. Na wahunjia arĩa nene, arĩa me ngumo mũno, mambĩrĩrie kũhunjia makiugaga nĩ monetio, nĩ marotete, nĩ monete na nĩ marotete, makonio nĩ Ngai atĩ thabatũ nĩ yathirire, na ũndũ ũcio ũgakorwo wĩ maheni. Nĩ makahunjia na moige ũhoro ũcio marahunjia, ũhoro ũcio wa maathani ma Ngai nĩ wathirire, na moige nĩgetha mwĩtĩkie nĩ Ngai ũratwarĩria rĩ, monanie ciama. No ciama icio cigakorwo ciama mahetwo hinya wacio
nĩ ndamathia na nyamu na mũrathi ũrĩa wa maheni, nĩ tondũ haroiga amu macio nĩ maroho ma ndaimono maringaga ciama. Mũnabii ũrĩa wetagwo Danieli hihi nĩonetio ũrathi ũyũ? Thĩinĩ wa Danieli 8 mũhari wa 19 haratwĩra, akĩnjĩra ũũ atĩrĩrĩ, nĩngũkũmenyithia ũrĩa gũgatuĩka rĩrĩa mathũgũta marĩa marũrũ makonanio, o marĩa makoniĩ ithirĩro-inĩ, tondũ ũhoro ũyũ ũkoniĩ gĩathĩ kĩrĩa gĩtuĩtwo kĩa ihinda rĩa ithirĩro. Tondũ ũhoro ũyũ ũkoniĩ gĩathĩ kĩrĩa gĩtuĩtwo kĩa ihinda rĩa ithirĩro. Danieli 12 mũhari wa mbere. Na atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩyo nĩguo Mikaeli agokĩra, o we mũtongoria mũnene ũrĩa ũrũgamagĩrĩra ciana cia andũ anyu, na nĩgũkagĩa ihinda rĩa mĩnyamaro mĩingĩ ĩtarĩ yonwo tayo mbere ĩyo, kuma o hĩndĩ ĩrĩa andũ anyu mambĩrĩirie gũtuĩka rũrĩrĩ rũgima o nginya hĩndĩ ĩyo. No matukũ-inĩ macio andũ anyu nĩ makahonokio, o ũrĩa wothe ũgakorwo andĩkĩtwo ibuku-inĩ. Ũguo hĩndĩ ĩyo andũ makambĩrĩria kũingĩrĩra na kũgeria kũũraga arĩa magakorwo makĩmenyerera maathani ma Ngai na arĩa magakorwo makĩmenyerera thabato ya Ngai. Rĩrĩa andũ makamaingĩrĩra, rĩrĩa andũ makambĩrĩria kũmahũra, na andũ aya metĩkĩtie ũhoro wa ma matiranyitwo nĩ matũhũhũ, no aya angĩ nĩ maranyitwo nĩ matũhũhũ. Danieli aroiga hĩndĩ ĩyo rĩ, nĩguo Mikaeli agokĩra, na matukũ-inĩ macio andũ anyu nĩ makahonokio, o ũrĩa wothe ũgakorwo andĩkĩtwo ibuku-inĩ. Matũhũhũ 6 mathira, no Jesu ũgacoka. Mbakũri ya 7 twathoma haroiga ũhoro ũcio nĩ warĩka, ũguo nĩ kuga Jesu gũcoka. Nĩngũthoma Kũguũrĩrio 16 mũhari wa 17 nginya 20. Nake ũrĩa wa 7 akĩonereria mbakũri yake kũu rĩera-inĩ igũrũ, na rĩrĩ, hekarũ gũkiuma mũgambo mũnene umĩte gĩtĩ-inĩ kĩrĩa gĩa ũthamaki, ũkiuga ũhoro ũcio nĩ warĩka. Gũgĩcoka gũkĩgĩa na heni na mĩgambo na marurumĩ, na gũkĩgĩa gĩthingithia gĩa thĩ kĩnene, gũtarĩ kwagĩa gĩthingithia kĩngĩ kĩnene na kĩhinya ta kĩo, kuma o rĩrĩa thĩ kwagĩire andũ. Itũũra rĩrĩa inene rĩgĩatũka njatũ 3, onamo matũũra ma ndũrĩrĩ makĩmomoka. Itũũra rĩu inene ti Babuloni, rĩgĩkĩririkanwo maitho-inĩ ma Ngai, rĩgĩkundio gĩkombe kĩrĩa kĩ ndibei ĩrĩa ya wĩĩ wa marakara make. Nacio ithama ikĩũra ciothe o kũũra, irĩma nacio ikĩaga kũrĩa ciarĩ. Ũngĩthoma Kũguũrĩrio 6 mũhari wa 14 nginya 17 hararĩkĩrĩria na kuga, amu mũthenya nĩ mũkinyu ũrĩa mũnene wa marakara mao, nake ũrĩa ũngĩhota kwĩyũmĩrĩria rĩ, no. Ihinda mbakũri ya 7 kana itũhũhũ rĩa 7 nĩ gũcoka kwa Jesu. Nĩmo maũndũ macio twathoma. No kĩũria kĩroria atĩrĩrĩ, no ũngĩhota kwĩyũmĩrĩria maũndũ macio rĩ, kana marakara, amu mũthenya nĩ mũkinyu ũrĩa mũnene wa marakara mao, nake ũrĩa ũngĩhota kwĩyũmĩrĩria no. Kũguũrĩrio 14 mũhari wa 12. Hau nĩho harĩonekaga ũkirĩrĩria wa andũ arĩa aamũre, nĩ wa arĩa mamenyagĩrĩra maathani ma Ngai, o naguo wĩtĩkio wa Jesu. Angĩkorwo nĩ ũkwenda ndũkananyitwo kana ndũkanakorererwo nĩ Jesu ũterirĩte, angĩkorwo nĩ ũkwenda ndũkananyitwo nĩ matũhũhũ, ririkana andũ arĩa a Ngai magakorwo kuo mũthenya ihinda rĩu rĩa kũrigĩrĩria rĩ, hena maũndũ merĩ magakorwo namo. Hau nĩho harĩonekaga ũkirĩrĩria wa andũ arĩa aamũre. Andũ arĩa aamũre magakorwo na maũndũ marĩkũ? Nĩ wa arĩa mamenyagĩrĩra maathani ma Ngai, o naguo wĩtĩkio wa Jesu. Ngĩthiĩ kũrĩkia rĩ, reke twĩririkanie maũndũ marĩa twathoma mũthenya wa ũmũthĩ. Matũhũhũ 7 marĩa makũrigĩrĩria rĩ, na matiĩkĩkĩte rĩ, nĩkĩ? Itũhũhũ rĩa mbere nĩ ironda. Itũhũhũ rĩa kerĩ nĩ iria gũtuĩka thakame na kũnunga ta thakame ya mũndũ mũkuũ.
Itoho rĩa gatatũ nĩ njũĩ na ithima gũtuĩka ta thakame. Itoho rĩa kana nĩ andũ arĩa matarĩ na rũũri rwa Ngai kũhĩa nĩ riũa rĩnene. Itoho rĩa gatano nĩ nduma ĩgekĩrwo kũrĩa nyamũ ithamakaga, kana kũrĩ Babylon kũrĩa nyamũ ithamakaga kũgĩe na nduma. Itoho rĩa gatandatũ nĩ rũũĩ rwa Farati kũhũa, ũguo nĩ ũteithio ũrĩa Babylon ĩteithagio ũthire. Na rĩa itoho rĩa mũgwanja nĩ gĩthingithia na mbura, na nĩ maũndũ marĩa magekĩka hĩndĩ ya gũcoka kwa Jesu. Mũrata wa Mwathani, ngĩthiĩ kũrĩkia rĩ, nĩngwenda tũthome ciugo iria Ngai arĩtie cikoniĩ ihinda rĩu na ciandĩkĩtwo thĩinĩ wa ibuku rĩa Thimo 1 mũhari wa 24 nginya 31. Ciugo iria Ngai arĩtie cikoniĩ matukũ macio ma kũrigĩrĩria. Ciĩgue thĩinĩ wa Thimo na nĩngũthoma. Tondũ ndũire o ndĩmũgũtũkagĩra na inyuĩ mũkarega kũnjigua, ngakĩmũtambũrũkagĩria guoko na gũtirĩ mũndũ ũngĩrũmbũiya rĩ, tiga o kwagĩra mũkagĩra ũtarani wakwa wothe bata, naguo ũtaro wakwa mũtingĩwĩtĩkĩra rĩ. Niĩ na niĩ mũthenya wanyu wa kuona mũtino nĩ gũtheka ngatheka. Hingo ĩrĩa mũkagwatwo nĩ guoya no kũmũnyũrũria ngamũnyũrũria. Rĩrĩa ni mũgakorererwo nĩ guoya ũkĩte ta kĩhuhũkanio, mũtino ũmũkore ta rũhuho rwa ngoma ciaka. Rĩrĩa ni mũgakinyĩrĩrwo nĩ mĩnyamaro ona ruo rwa ngoro. Hĩndĩ ĩyo rĩ, nĩ kũngaĩra makangaĩra na ndikamamũkĩria, nĩ kũnjaria makanjaria na kĩo na matikanyona. Nĩ ũndũ ũmenyi nĩ kũũthũra maũndũ maũthũrire, makĩrega gũthura atĩ metigagĩre Jehova. Magĩgĩtuĩka atĩ ũtarani wakwa matingĩwĩtĩkĩra, tiga o kũrurũka makarurũka ũtaro wakwa wothe. Tondũ ũcio rĩ, maciaro ma njĩra ĩyo yao nĩmo makarĩa, nĩmo makarĩa makĩhũne maũndũ marĩa o ene methugundĩire. Ciugo icio ciratwĩra atĩ ihinda nĩ rĩgakinya na rĩ hakuhĩ gũkinya, mũrango wa tha ũhingwo, matũhũhũ moke gũkũ thĩ, andũ manyarirĩke, magerie gũkaĩra Ngai, no Ngai nĩ akaga kũigua, nĩ tondũ ihinda rĩa kwĩrira nĩ rĩgakorwo rĩthirĩte. No ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, ũhoro mwega mũthenya wa ũmũthĩ nĩ atĩ mũrango wa tha ti mũhinge. Jesu no arathaithana, Jesu no aretana. Ũka kwĩ Jesu, ũka ĩtĩkĩra kũigua maathani ma Ngai, ĩtĩkĩra kũigua ũtaro wa Ngai. O rĩu ihinda rĩrĩ mũrango wa tha wĩ mũhingũre, ũka nĩgetha Jesu agũcirĩrĩre, nĩgetha Jesu agũthaithanĩrĩre, nĩ tondũ ihinda nĩ rĩrĩkinya na mũrango wa tha ũhingwo na matũhũhũ mambĩrĩrie kũgwa gũkũ thĩ. Ũcio nĩguo rutani witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩ wega mũno nĩ gũthikĩrĩria. Rekei tũhoe. Twĩna ngatho Mwathani Ngai ithe witũ wa igũrũ nĩ ũndũ wa ihinda rĩrĩ watũhe gũthoma ũhoro wa matũhũhũ mũgwanja ma hĩndĩ ya kũrigĩrĩria marĩa mandĩkĩtwo thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 15 na 16. Tũrahoya maũndũ macio twaigua matikanakorerere ona ũmwe witũ. Ũtũteithie nĩgetha o mũndũ ahote gũkwĩrirĩra, ahote gũkũigua na ahote gũgwathĩkĩra. Maũndũ macio mothe tũramaneana harĩwe thĩinĩ ũtũigue, na ũririkane mũndũ wothe ũraigua kayũ gaka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩkĩo twahoya na twetĩkia. Amen. Thengio mũno mũthikĩrĩria, tũkamba gũkinyia hau.